Thutha wa miaka mingi ya ngucanio cia migunda, aikari a gicigo kia umbunge kia Lari kaunti-ini ya Kiambu marari na mweke wa kwambiriria mathina maya imwe kwa imwe thiini wa mucemanio uria urekinyitio ni maabithaa kuuma honge itiganite cia thirikari iria ihutanagia na migunda. Tuthiaga Kiambu ukanina tumia hau wira gothigoka ejitanda iko yera tuwa tiri ha mutucokeria no tore ituura-ini cikoretwo na thiini wacio. Sati ni kwendio endagio kana kuheanwo na yako ni kwendio endagio ri iheanagwo irihagio mbeca ciga njuge kwina public land iria cietagwo club areas guku thiini wa Lari tariu haha tuikarite ni club area yari 4.4 acres cia andu cia recreation na ni cioirwo ikĩiywo nĩ andũ ona nĩ kũrĩ andũ mena broti haha marauga nĩ ciao marauga nĩ marendia millions. Na reke njuge atĩrĩrĩ ndikwenda kuga atĩ niĩ no ndĩmũthaithe mũgerie mũcofu tondũ this is a matter of life and death. Hatirĩ mũndũ ũgaka. Ikinya riri nĩ rĩkenereirwo nĩ aikari magĩtarĩria ũrĩa koretwo arĩ nditi kwamũkĩra motungata thĩinĩ wa imwe cia wabici cia migunda. Hena andũ atĩ marauga atĩ matũrĩte mathiĩte Kiambu mĩaka makĩria ya 40. Turona andũ kinya mena rĩu makinyĩtie mĩaka 80 matũrĩte mathiĩte no matirĩ mona haki yao tondũ mathiĩ kũrĩa makerwo makagarũrani ũguo. Niĩ thiĩte Kiambu ĩyo twakinya Kiambu ĩyo rĩ nĩtuonagio thĩna mũno nĩ ma-registers na ituge makarani marĩa makoragwo kũrĩa kwa migunda. Aingĩ makiorota mũhinga mũnene gũkorwo arĩ ungumania mawabici-inĩ maya makiuga kaingĩ a Kenya arĩa matangĩhota gũcokanĩrĩria mbeca cia kũheana mahaki marigagĩrĩria kũimwo motungata ma bata. Tondũ nĩtũthiaga harĩa ũgakora harĩa andũ maikaraga haha nja, atumia maikaraga hau nja na wathiĩ makoragwo kwamũkĩra ũgĩkinya hau ũkamũkĩra nĩkĩ ũrenda waiga nĩ cati ũkerwo nĩ 500 kana nĩ 1000 na nĩ ũkũruta 1000 ĩngĩ ya mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ kũruta cati ĩrĩkũ. Arĩa nao corrupt mwecimu nyũtũ acio nawe nĩ wĩra waku kũmanyita. Wona mũndũ ũroka gwĩtia mbeca akauga atĩ nĩgetha approve building plan atĩ no nginya hakwo acio hingĩra othe. Kuringana na MCA wa Kijabi ũrĩa ũraharĩrĩirie mucemanio ũyũ augĩte mwĩhoko wake nĩ kuona ngucanio iria ikoretwo kuo igĩtuithanio na aikari kwamũkĩra motungata ũrĩa kwagĩrĩire. Thirikari ya kaunti ya Kiambu inyitanĩire na thirikari nene gũtuithania macira ma migunda thĩinĩ wa wadi ciothe 30 cia kaunti ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.